Ngai wa Kirinyaga. Ngai. Mwathani ndakuhoya maũninĩre ruo ngoro Ngai. Ndakũthaitha Mwathani ũngirie maithori. Na nginya mũthuri wakwa Mwathani. Nĩnjũĩ onake na ruo rwa ngoro mena mathĩna maingĩ. Ndakuhoya ndumwe thayũ. Nake maitũ. Nake maitũ Ngai. Maitũ nĩ kĩeka? Amen. Maitũ nĩ kĩeka? We, nĩkĩ maitũ eka? Ĩ? Nĩ gũkũhoera gũkũhoera. Ũrahoera nĩ gũgũtũmĩte ũhoere? Ĩ? Nĩ kuga ĩmwe nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga gũtuĩke nduge tiguo. Nduge gũtigatuĩke guo. Nduge gũtigatuĩke guo. Gũtigatuĩke guo. Ĩ? Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Gũcagũre maũndũ maigana. Gũthiĩ kwanyu. Mwana wakwa hikanie. Wa gatatũ. Wa gwĩka ũguo no gũkũraga ngũkũraga. Nĩ ũgũkua. Atĩ gwĩka atĩa? Ngũkua. No, tacokera njigue. Nĩndaigua. Ehe, uga. Ndũnjĩre. Nĩndaigua. Njĩra njigue. Wa mbere. Ugange. Wa mbere atĩ nyinũke. Kana mũriũki. Ndũtige gũkwararia ũguo ndwarie na ihenya njigue. Kana mũriũki ahikanie. Ehe. Wa gatatũ. Ndaga gwĩka ũguo nĩ ngũkua. Ndaga gwĩka ũguo nĩ ngũkua. Ĩni. Reke ngĩkwĩre. Mĩaka 8 ũtũire ũtarĩ wahe mwana wakwa mwana. Nĩkĩ wĩkaga gũtirĩ mũndũ wendaga kwaga mwana. Acha. Rĩu ndagĩkwĩra ũũ. Ũkwenda atĩ harĩ maũndũ macio matatũ. Nĩ rĩrĩkũ gũcagũra? Yo njĩra ngene ihenya. Ndikwenda wĩcirie njĩra rĩu. Rĩu nĩguo ndĩrenda. Nĩ ũrandera mahinda njĩra. Ndũnjĩre. Ndwarangie ndugange. Nĩ akĩhikanie. Rĩu ndagĩkwĩra ũũ. Na wona hikania mũtumia ũrĩa kũrehe ũmũhe gĩtĩo. Wĩke atĩa? Ndĩmũhe gĩtĩo. Ũmũhe kĩ? Gĩtĩo. Ũguo nĩguo ndauga. Na rĩu rĩ. We nĩ kũmenya tũgũikara nawe. Nyeni ici rĩ. Ũratua ũũ nĩ mũgũnda waku. Gũkũ nĩ mũgũnda waku gũkũ. Gũkũ nĩ mũgũnda waku. Nĩ kũrĩ mũgũnda waku. Aca. Ĩni. Ici nyeni rĩ. Ndikwenda gũcoka kuona ũgĩcitua. We nĩ kũmenya tũgũikara nawe gũkũ. Tondũ mũtumia gĩthemba ta gĩaku ndiendaga. Gũkũ ndingĩikara na mũndũ hana. Gũkũ nĩ gwakwa no kũmenya nĩ njugaga. Rĩu mũriũki wa toguo nakwĩra. In fact nĩ ngeragia gwĩciria nĩ ngwambĩrĩria ũndũ ũcio atĩa. Gũkorwo mvikĩtie your sister makes me your brother anyway. Nĩma. Na ego mũikarĩte wega. By the way we are okay. We have no problem and we have no quarrel. Nĩ tũrarĩtie na mamu. My mother kana? My mother? Mamu nĩ nũndũ ũramenya. Rĩu gwĩka ũndũ arambĩrire twarĩrĩrie. Ndina no ũrĩa marakũra. Rĩu lakini mamu, you know, nĩraonire very strange tondũ nĩra expectaga arie na mwarĩtinie. No rĩu araririe na niĩ. Rĩu kũvana atĩrĩrĩ.
Mam arenda arambirire ngusaririe mutumia. Ate? Ndi muthakora kaita na mutumia. I'm very serious anyway. Riu mamu araukire nginya Nairobi. Riu ri ona tondu ranjira ri kayo atai mutumia. No, you know again it is also very strange. Taru Vina mutimia nani mviketie mwari aukite akabinya kuri we akambira undu toshi. You know I found it strange, but you know we understand mom the way she is. Nego Leu tena warakura leu ati ngwethere mutumia utwikite ni urakinya miaka 45 ndore wagia mwana. It is I know Kaisara hiro miaka Ibrahim no gutina thina I know ni undu wambe na one thing I know no endete mutumia wako muno dono ya hana mutumia chura kiga kama by the way anyway there is no doubt about that. Mutumia wako by the way sincerely speaking ni akuigite wega mpatire we kaundu kwa nakora ndirerio ni mamu niracokire na karori ina na thango riu na roria ina na thawi wita muthuri shwari no ranindikana. That's a fact kana tiguo noguo au ni ma no ranindikana na although I know there will be a problem tondo you have to talk to your wife no nginya waria nake seriously you go na tini riu twaririo boro wa mwana riu let's look at it from the other angle urenda mwana muriu seriously speaking you need a child. Let's be sincere. Ona wagi kwa understand ri mwana ti gwache niguo ejero na ndagatwikiri you see I understand nda kyo kugaterere whether na mwana ninga yuheanaga riu the reality muriu kinora nindi mwana nima riu nikyo ngugaga atiriri let me cut the long story short riu ria nirerirwo ndu ucio ninathiire na nona coincidentally kwi mwiritu mutumia somewhere a good one, good looking ena maitho mairu we mabite bakundi bau maitho mairu ko ngithurora wina metho mairu anyway let be sincerely speaking he's okay ni mutumia mwega na ni mbise ndangirega ningiaria nake wega no etikire umuvikie but what you need to do uyu nake twinake riu nikyo ni akwira atiriri nawe kwina undu mwagirwe wike no nginya warie na mutumia waku wega itondo ni mwiguithanitie tondo the fact is no ranindi mwana kana guti kweri no boy in fact it's a fact no ranindi mwana riu warie na mutumia ni ngomenya ni agutweka affected but kuringana na urio kwaria nake tondo ni mbise no mvote kwaria na mutumia uria by the way auka ave mutumia uyu gitio by the way your wife is excellent by the way your wife leke gwiro ndu mwe tondu undu cini ukariye nani ni kindu itagienda ni undehere gatimioro uguo nyakaga ona ucio ona henda riri kwire ndo my brother kagwire of course mutimia theka riri mutimia mutungu ona mutimia mwega uguo ona nweleke tungure ona mwari hana iguru ri ni waciro ni maguta ri mutigigiana no ri wale tutucheke kama kumakira nginya hwaini iko ria spini ni no toti baka kumakira nginya hwaini okay ni sa I get lu de la menya batona mutumia that's a fact he understanding ona utiko wako na understanding no ri god mwathani okay the way I think what I can do then make tiga ndimbaria na mutumia ucio ndibise tukwiguithania ndikwenda nyakazani sawa ndibise tukwiguithania kaka yori bethe no muona ni ukumwenda riu twaria mwiguithania ni twaria ndibise tone agwitikira I'll do everything possible na twitikanie ndagawe kuthura mutumia arafu please make sure nwaria na mutumia waku nitokwaria when unajua vile unaweza at least aelewe never ataelewa nundu ani tukora twa musave problems imwe riu mwarie na ni meanwhile I go and talk to that lady the only thing that we shall have to do no mende undu yo remain we secret thiri anajarie ni ni ati gutikamenyeke ni niende kiri ata tonde na menya your sister ngimenya undu tocio ndangekena ona yani I don't want it to be known by your sister no anyita uguo nani mani mutimia wako ati mwendete ri nani mona gwe hana ni mutimia adoraga view
I know. Muriuki wewe na ndora nindi kumbira undu. I know. That one. Kuruga kawega. Guathi. By the way na ngoro nene muno. Koja na mukiririria. Mundu wonde uvotete guturania na your mom. Seriously. Ema. Ucio ni mutu. Riu ni kimuga gatiriri. Muriuki ni wekatiriri. Twigwithanie. Ukambitikiria niende Mombasa. Ni tafurahi sana. Na riu tutikia kiingira guku nigetha tuone na ndukareke mamwe amenyane aba ndikiaria lakini meanwhile ngotoma kwiriri by the mutumia waku by the name movete gitio muno. She is a wonderful woman. Mugurire mwire anyu akunywe soda. Okay. Otherwise leo kogo report utanipatia nienda kukinya Mombasa right now. Nataka kwenda kana wewe tata na mutumia ucio ona gukira na my mother. By the she is good. Kumutwarira uguo live. She is a wonderful woman. Ni sawa? Thank you. Wewe ndukade nyakanga. Jikora nyakanga ni. No dio kumaga itie.